umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu. Twakuinua, twakuabudu. Niseme nini nikuinue? Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee wastahili, wewe pekee uinuliwe. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu. Twakuinua, twakuabudu. Uwe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu. Twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu. Nakuinua, nakuabudu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua Bwana. Uweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Bwana, twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu. Baba nĩũhotaga, nĩũhotaga Jesu, nĩũhotaga, nĩũhotaga Ngai, nĩũhotaga, nĩũhotaga
Jesu Nuhotaga Eni Nuhotaga Jesu Nuhotaga Jesu Nuhotaga Jesu Nuhotaga Eni kona hera na kohera Jesu na kohera Jesu na kohera Jesu Nuhotaga Naide Twakobararia Eni Twakobararia Jesu Naide Twakobararia Jesu Twakobararia Jesu Twakobararia Enawe wagere watu eterera na nitoi ati inyu mukorago muri andu very busy, we know that, na nika tutakwenda go take a lot of your time, na uhoro ucio ni mwega muno kumukora muri ingi uguo, na Ngai amutaithite ni kuonania ati murari bata na kanitha uyu, na nitoi ni uguthio gikura from one glory to the other. Rekei tuikare thi na nigetha tuthi na mbere na mahoya ma ngwatanĩro ĩrĩa theru. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mamerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma itha ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendaga kũna tũgocaga rĩĩtwa rĩaku rĩa mũro torĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Oca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na nĩrĩo rĩa mbere. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we wĩendete we. Maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe ona ka mohoro mothe marĩa anabii. Mwathani tũiguĩre. Muthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Mwathani ũyũirwo nĩ tha, tega matũ maku twagũthaitha, ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
Jigwere tha mwathani Ngai Gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtũũragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩkũrũ Zefania 2 twanjĩrĩrie kamũhari kemwe. Arĩa mena ibuku rĩrĩ inyitanu nĩ page 1083. Zefania chapter 2, we start from verse 1. Wĩcokanĩrĩriai hamwe, eni kĩmũnganei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriai o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo nĩ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ Jehova nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriai mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi nũũ kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Ngai Beloved, we stand to proclaim the good news of our salvation as it is written in the Gospel according to John, and that is chapter number 21. We shall start reading from verse 15 following. The Gospel according to John, that is chapter 21, starting from verse 15 following. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" "Yes, Lord," he said, "you know that I love you." Jesus said, "Feed my lambs." Again Jesus said, "Simon, son of Jonah, do you love me?" He answered, "Yes, Lord, you know I love you." Jesus said, "Take care of my sheep." The third time he said to him, "Simon, son of Jonah, do you love me?" Peter was hurt because Jesus asked him the third time, Do you love me?" He said, "Lord, you know all these things. You know that I love you." Jesus said, "Feed my sheep. Verily, truly, I tell you, when you were hungry, you dressed yourself. You dressed yourself." Jesus said, "Feed my sheep. Very truly, I tell you, when you are hungry, when you are younger, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you will stretch out your hand, and someone else will dress you and lead you where you do not want to go." This is the gospel of Christ. Oh, yeah. Amen. Nemutene wanjesu ndamire kumenya meyama kwani manenema ngimenya Jesu nowe wahota kuninira na kungenia. Turugamite oro uguo
rĩrĩ nĩ rĩo ya gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ũhoro ũcio wa kumbũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wa nĩkĩa twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ ũmwe na hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa aciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya thĩ, agĩcionekio agĩcio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ itũ nĩ ũndũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua agĩthikwo, mũthenya gatatũ akĩriũka ũtara kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ gwake nake nĩ agacoka na ũnene acirithia me muoyo na makuĩte, na ningĩ gĩkuũ gwake ndũgathira, na ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na hamwe na ithe witũ na mũriũ, na ũrĩa turagĩrio ndunu na akagocwo, na ũragia tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ ngeteithia kũriũka kwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nao nĩguo monage mawĩra manyu mega, nao magocage ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha rĩu twĩharĩrĩrie gũikarĩria mũtungatĩri ka kũ-induct mũtungatĩri. Twari haha Jumatano tukĩwĩiga kĩũmbe nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani twerekereria moko-inĩ maku macio mega na mwĩhokeku, nĩgetha rĩu tũkĩ-induct vika wa mbere wa parish ĩno. Ngai ũmũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha Ngai ũmũtongoragie, ũmũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai etĩkĩrĩke nĩwe na etĩkĩrĩke na nĩ andũ aya, na wĩra waku ũtuĩke wa kũrutĩka, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo, tondũ wa Kristo Jesu ũrĩa arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Etĩkĩrĩke nĩwe na etĩkĩrĩke o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Andũ acio angĩ maikare thĩ. My friend and priest, in view of the foregoing, do you believe that you are truly called to this ministry and work in this parish? I believe I am. Will you seek to put the cause of Christ above anything else? Yes, I will do both. Will you endeavor to bring others to Christ by word and example? I will do God's help. Will you seek to study the Bible and to pray often in the course of your ministry? Yes, I will do God's help. Will you seek to stand by the truth of the gospel and guide the church against all heresy? Yes, Father Bishop, I will do God's help. Will you govern and manage this parish the Anglican way, upholding the Anglican tenets and the policies of the Diocese of Mount Kenya South? Yes, I will do God's help. Will you obey the bishop in all things just and lawful? Yes, Bishop, I will do God's help. Will you keep this congregation as Anglican Christians under the authority of the Bishop of Mount Kenya South? Yes, Bishop, I will by the help of God. May the Lord
May the Lord maintain you in his truth, renew you in his holiness, and make you his ever faithful servant through Jesus Christ our Lord and Savior. Ihigaria tenema anedehi dhaharewe tomama inadhakame kumabaru ineshaku Inewe ya wothe Nikena inya wagwo Mawera makwa mbothe Matige hija wadho Keo ya kwa kenene Keha ona maithori Itige ninawe ya Direna ihakimi Egwe haka Udharava Dejaga Hubagua Demoho Daidhagia Adeamwe Yanogodye Gedima Yakudere Higohe Noya Mutugatiri Mwai amukira kirikaniro giki. Preach the gospel to these people in season and out of season, in the name of God the Father and of the Son and the Holy Spirit. Amen. Let's appreciate him. Amukira ivukurire ria mahoya nigetha utongorie kanitha uyu gicukuro kia rucini na kia hwaini na icukuro iria ingi ciothe na kia Anglikana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Where are the books for baptism? For what? First, the hymn book. Don't worry if they are far. Amukira ibuku rĩrĩ rĩa rwĩmbo tongoria andũ aya kũinĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. And now we chose Mushene Muturi, the 6th Mount Kenya South, present to you this reverend to be your first vicar and shepherd. Do you welcome him and will you work with him? Can you all say we shall welcome him and receive him? We shall welcome him and receive him. As our priest, our shepherd, and our Father in the Lord. Let us pray. Ngai mwene hinya wothe we utuaga andu atongoria a kanitha amwe ukamatua athuri a kanitha aria angi ukamatua leaders na aria angi atungatiri na aria angi mabishopu na aria angi ukameta maria Kristiano nigetha kanitha waku uthie na mbere twaneana ndungata ino yaku Meshek Mwai na nigetha mwathani umutongoragie ria riothe agutuika mutungatiri thiini wa parish ino wega waku Ngai na utugi waku cikaranagie hamwe nake na tuike kirathimo kuri andu aya ona ingi matari haha mwathani kugerera ciugo ciake na ciiko ciake na kio kiugo giaku mwathani nigetha kimutongoragie na nigetha kanitha uyu ugie na hinya urugame na wihande wega na nigetha ingi mwathani magokaga haha kurithio ngoro ciao na nigetha magie na kirigiro thiini waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Aini matutongorie chorus moto tafadhali. Egatho icida cituma nĩũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ tusimame tafadhali wakaru wakue ima enie amũkĩra icio ngatho ciakwa kumoni-inĩ wakwa nĩ nĩguo wega Yesu
twagutia muno muru wa Ngai na nitwagucokeria ngatho ni undu wa wega no tugi waku kuma ria twatiganire muthenya wa Jumatano ni watuma tuonane naguo muthenya wa umuthi na nitwakwira ndi thengio twakuhoya kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu hwaini wa umuthi tondu wa Kristo Jesu uria ari mwathani na muhonokia witu. Amen. I would like us to read from Romans. If you have your Bible, please open Romans. If you have your Bible, please
Romans chapter 12 verses 1. Romans chapter 12 verses 1 to 21. And I request the vicar to read it for us. Nigweda to udhome kigo kiu gigithomwo. No Romans 12 kamuhari ka mbere nginya kamuhari kau ga 21. Ti ithomo iraya, and it can be read in English, it can be read in Kikuyu. Whatever language can be read. Thank you, Bishop. I can see some young. Allow me to read it in the book of Romans, the Paul's letter to the Romans, chapter 12, verse 1 to 21. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that ye may be proof what is that good and acceptable and perfect will of God. For I say, through the grace given to me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God has dealt to every man the measure of faith. For as we have many members in one body, and all members have not the same office, so we being many are one body in Christ, and everyone member one of another. Having then gifts different according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith. Or ministry, let us wait on our ministering, or he that teacheth on teaching, or he that exhorteth on exhortation. He that gives, let him do it with simplicity. He that rules, do it diligently. He that showeth mercy, do it cheerfully. Let love be without discrimination. Abhor that which is evil. Crave to that which is good. Be kindly affectioned one to another with brotherly love, in honor, preferring one another. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant in prayer. Distributing to the necessity of saints, given to hospitality. Bless them who persecute you, bless and curse not. Rejoice with them that do rejoice, and weep with them that weep. Be of the same mind one towards another. Mind not high things, but condensed to men of low estate. Be not wise in your own conceits. Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lies in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, avenge not yourself, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore,
If thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For in so doing, thou shalt heap coal or fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. And that's the word of God. My great grandfather was a very godly person. Anyina Agari na aria angi me guku ni mekumenya guka Frederick Goko na mutumia wake Salome. Ni mendete Ngai uria andu mendaga Ngai. Hari undu umwe itari ndamenya nginya umuthi uyu uria guka na shosho mahotaga ku balance utonga na kwenda Ngai. By every standards matiakire athini mahinda macio no ni mendete Ngai uria mundu endaga Ngai with a lot of passion. Na ni kuri undu umwe guka atwiraga riria riothe aturaga muoyo-ini uyu. Ono ngithi kavuri-ini gake icio ni cigo iria twandikire ihiga ria kavuri gake. Na guka atwiraga atiriri mundu angitwarana na Ngai ni agakinya. Mundu angitwarana na Ngai ni agakinya. In English, I may translate it to say, he who walks with the Lord shall arrive to his destination. Na edoko thini wa Ngai uhoro ucio ni wama pio ati mundu angitwarana na Ngai mundu ucio no agakinya. Mweri wa eri wa mwaka uyu thini wa theme cia diocese turaragia uhoro wa roho wa Jesaluni. Na ungienda guthoma ndeto cia Jesaluni no ucithome kuma gucokerithia Maathani murango wa 32 na kamuhari ga 15. Na kiugo kia Ngai gikuga ati Jesaluni akiria akihuna akinora akiriganirwo ni Jehova Ngai wake. Na nitwahoyaga Ngai muno, and that was the theme for February, ati Ngai atuhonokie kuma kwi roho wa Jesaluni, roho ucio wa kuria wa kuhuna na kunora tukariganirwo nu ni Ngai Jehova Ngai witu. Mwivururi wina maundu manene muno na mahinya, na Ngai ni amurathimite na ni akumurathima. Endwa kwa thiini wa Ngai mutikana kinye handu ha kuria munore muriganirwo ni Jehova Ngai wanyu. Kuria ndaimari ndera andu atiriri uikare umenyete thiini wa muturire-ini waku gutire hingo ugatonga gukira Ngai. Na uikarage umenyete uguo gutire hindi ugatonga gukira Ngai. Na gutire kindu ungihe Ngai tondu we na indo iria wina cio muri au muri Ngai. Twarikia kuhunjia kiugo giki kia Ngai ri umuthi twina ngatho cia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria atwikite thiini wa muturire uyu, na makiria ni undu wa gutuhe kanitha uyu twina guo muthenya wa umuthi. Ono ngiaga giakwira Ngai thengio ri no wire Ngai thengio ni undu wa kiheo kia muoyo. Kanitha wa Lutheran wa Tanzania niguo twikaga kanitha uria mutongu muno thiini wa Africa. Gitumi niki ni tondu o muthenya wa kiumia kanitha wothe ni ucokagiria Ngai ngatho. He mundu racokia ngatho ni tondu ni ndaimire mucii na matatu ikindwara Arusha town na gikatia na kijokia. Ono ngiaga wa kwira Ngai ni ukumwira atiri Mwathani ni ngukugatha ni undu wa kiheo giake kia muoyo kiria Ngai akuhete
na kiheo kio gima kiria Ngai akohete mwaitigai gutinda mukiari tukiaria kiugo kia Ngai tafadhali kiugo kia Ngai gitiendaga mundu atinde da halatana tukanirwo hanini sorry maundu maria mangi mothe ni metere kiugo kia Ngai giki atia githire tondu kiugo kia Ngai ningi ngamuhunjiria ringi o mwaka ucio ungi kana tiguo koguo muthikiriria uria ndiramwira na endwa akwa thiini wa Ngai twina gitumi ithuothe gia kwira Ngai thengio ni undu wa tha ciake no tugi wake na wihokeku wake riria Ngai egutwika maundu maria egutwika manene na mahinya thiini wa muturire-ini uyu tutikanae gukariganirwo ni Jehova Ngai witu thiini wa 2 Timothy chapter 1 and verses 6 mundu ugwitwo Royce akiringiriria kamwana gegwitwo u Timotheo akira Timotheo huhiriria kamwaki huhagiriria ki kamwaki gaka ka witikio gatikana gwika atia gukihora andu aingi muno haha ri tigani andu aria nini ri ni moi ati ithuĩ tureretwo tukiruga na ngũ ni kwari kivati gia kuhuhiriria ki mwaki okorwo ti kivati ukua yari muturirwo waturaga riko-ini wa mwaki ungiatigiirwo githeri wakiririe mwaki wa githeri na ndimenyaga kire giatumaga gukorwo ngucia ngoragwo ci njigu hindi ciothe ukurira maithori na hindi yo ugithie maituguo ni atigire akwira ngore githeri kiu githatite tukurie kana tiguo riu we ukuruta wira munene muno wa gwika atia wa gwakiriria githeri giki na kivati na muturiro nginya riria mwaki ucio uria kana nigetha githeri kiu giki atia kirie na gitwike ni gikurio ndenda kumwira atiriri andu akwa thiini wa Ngai mwaki uria Ngai aratuheire Jumatano twitikire kuhuhiriria tuhuhiririe nginya utwike mwaki munene twike mwaki ki munene na gutikagie mundu gatagati-ini gaitu ukuhuha mwaki uyu ena mai kanua tondu ucio niguo thina uria munene ati kungikorwo ni kuri mundu rahuha mwaki uria Ngai arikia gwakia ena ki ena mai kanua tondu mwaki ucio ndwika atia ndwiakana na mwaki watio kuhuhwo andu mahuhaga na njira imwe mari ki mari othe tondu wo ngihuhira mwena uria nani huhere mwena uyu mwaki o handu ha gwakana ni kuhingicana ugwika atia ukuhingicana koguo ndungata ya Ngai egwitwo Lois agithaitha muno kamwana kau gegwitwo Timotheo gathie na mbere kuhuha mwaki nginya riria ugakana na ndakanetikire mwaki ucio uhore moko-ini make Mugikuyu ri ari mundu mugi muno tondu Mugikuyu wa Kiambu ri augire atiriri urutagwo werutagwo mwiruti ungiaga kwirutira wira gutire mundu ugeka atia ugakurutira wira he muthuri wa haria wa Ngigina ni erigite kuhurukio ni mwathani anjiraga atiriri Bishop witikire ugakura urite wihete ni mwanyita ciugo icio witikire urie ukure wikite atia wihete tondu gitumi ni ki kwiragwo ukuru uriaga with na rucio rwaku rutithondekagwo rucio rwaku ruthondekagwo ki umuthi you work on your today so that you work for your tomorrow so that by today urute wira muthenya wa umuthi
nigetha rucio rwaku rugakorwo rwiki rwega tondu wa Kiambu urutagwo mwiruti riu ri mungiruta uria Ngai akumuteithia kwiruta na mundu wothe erutire renda kumwira tugicoka mwaka ucio ngi tugakora kanitha uyu uyuritwo no kauna na ugathi kundu kuraya ni tondu nake Mugikuyu wa Murang'a atwiraga atiriri kamuingi koyaga ndiri no horo ucio no amapio endwa kwa thiini wa Mwathani neno ndiri ihaha mbere itu ri ti ndiri huthu ni ndiru ndithu mucoke mumenye atiriri ti andu othe makenete na ni mwagirwe guikara mumenyete uguo mutigecirie ni andu othe maramuhurira ruhi ati na kumugira ngemi ni uria mwikite ki wega endwa kwa thiini wa Ngai muikare no muikare mumenyete atiriri no kuri andu marahoya atiriri na arikorwo gacinga gaka gatuika ga kuhora nigetha Bishofu aconoke kuma bururi wa Kenya ndiraiguire mutungatiri umwe wakwa aria maiyurite guku aigire ati Bishofu ri uguo arokite gwika ri ni drama cio arokite gwika riki ni drama koguo angikorwo mundu ni ekundia kuga horo tocio wa mutungatiri ri ni mugwiciria andu ni makenete riu ndiri no endwa kwa thiini wa Ngai ni kwenda inyitanirwo ni andu othe nigetha umwe akue muthi na uria ungi akue ndiri nigetha ruriku na nigetha ciro uyu utuike wa kunyuika na andu othe matuike a gukenio ni ciro ucio tweka uguo ri ciro gukorwo wi muingi nginya tuhe andu aria angi ni undu wa uria wiki wi muingi hindi mwe very disappointed utungata-ini wakwa in the year 2000 ndari very disappointed uria mundu atuikaga disappointed na twari na Archbishop Manasseh Kuria muoyo okite kangemi kuheanira giathi agikora gicanja kiari kuo na ndari very disappointed Archbishop akinyita guoko na ndikariganwo ni ciugo icio na Ngai aroturia Archbishop githuri-ini kia Ibrahim akijira atiriri captain hindi ona letagwo captain when you become successful you attract very many negative admirers and people you should know that you have attracted so many negative admirers. Fact of the matter, whether you like it or not, that is a fact of the matter. You have attracted very many negative admirers. And that is why a clergy with canonical obedience to me can dare to say, I am here doing what? People of God, demuririkania atiriri mundu wa Nyeri atwiraga atiriri mwana wikio ndagaga muthambia riu Ngai arona kio kianyu kiria mugukorwo mwina kio ona kio kiu ri amuonere athambia na mumenye mwena thambia ri kanitha uyu ri mutingikinya 20 na riu umuthi uyu Ngai ri arehete andu ta 50 koguo Ngai ni amureheire ki athambia kai mutangikira Ngai thengi ni undu wa tha ciake Ngai akamurehera athambia andu maraiga atiriri andu acio marenda guthambio ri andu acio marenda guthie na mbere na rugendo ri ona ithuĩ ni tuguka nigetha twike atia tutwarane nao na tumathambie na Mugikuyu wa Kirinyaga nake atiriri ng'ombe citionagwo niki ni ithayo ng'ombe citionagwo ni ithayo okorwo ni mukwenda ng'ombe angikorwo ni mukwenda maundu magirire no muhaka kio kianyu giki atia kionekane kio kianyu gituike gia kuonekana endwa kwa thiini wa Mwathani kio giaku kihana atia kio giaku kihana atia
na muririkane uria ndimwirire mwatwarana na Ngai no mugeka atia no mugakinya mwatwarana na Ngai kanitha uyu no mugeka atia no mugakinya na njuge atiriri ungithoma thiini wa ithomo riri twathoma na ndikwenda kurihuthira riothe tondu twahota guikara ndanathaitha andu na ngamera atiriri wagia na kahinda wainuka gwaku muciri. Can you read Romans chapter 12 verses 1 to 21 at your own time? Even if it is possible, repeat it as many times as possible. Because to me, I think Romans chapter 12 verses 1 is a summary of the Christian faith. Is a summary of the what? Of the Christian faith. Na mwadeki na niwe Paulo ajetia kaigatiriri. Therefore, I urge you, brothers, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice. Offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. What I am interested of is verse 2. Do not be conformed to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. The renewal of your mind. Can you listen to me, church? The size of your mind determines the size of your success. The size of your mind determines the size of your success. Ogege na meciria manene ogweka ki? Ogege to meciria to nini urekaga to ndutuke? Because your mind is what you are. Jukaga atiriri, ekagia andu mahinda maingi ngaiga atiriri. It is very possible gukona kimwiri kinene ta giki giakwa. Na andu aria me miri minene ni moi gutire wega munene ukoragwo na mwiri munene. Tiga o gutinda ukioneka toriaga muno kaheo irio nyingi makiria. No koneka toranoga andu magakuhe ki giti na ihenya. No ndukagura kiratu giguthakarire ndugekira muvuto iki atia ugathakarire iri tunini cokagiria Ngai ngatho. Are we together? Na noe andu aya me miri no minene mundu ona ageragia ku exercise muno ati nigetha keep fit ugakora ndweka atia na muona tuigana uguo tuigana ti kuria turiaga ni uria miri ikite atia ihana. Na mwendo wako thiini wa Ngai no ukorwo na kimwiri ta giki giakwa korwo tumeciria twaku ni tunini muno. Na ni kuri mundu wina kamwiri kanini muno no emeciria ki tondu meciria matigananaga na mwiri. Are we together? Meciria matigananaga na ki na mwiri. Ugitwara ngari nere speed limit. Ogethie gukomba bia vengiri ni kuri limit ira wikite atia. Ogethie gwika kigerio ri ni kuri na time limit. No tathikiriria i weciria gutiri limit. Weciria gutiri ki limit. Na ningwenda kumuthaitha muno endwa kwa thiini wa Ngai mugie na meciria manene muno. My desire, it cannot happen overnight. Tiate maundu maya ndirenda mekike gikinya mwaka ucio ngigamakora. No ni ngwenda muone makiria ma haha turi muthenya wa umuthi. What can we be able to do? Evangelize. Toko evangelize andu atia nigetha tukinyire andu tumarehe uthamaki-ini wao wa Ngai. Tondu mwitu ti kurehe kanitha-ini wa Anglican. Mwitu ni kurehe andu uthamaki-ini wake. Tondu kanitha ni ugakinya muthia. No Ngai ndagakinya ki
ndagakinya muthia thiini wa muturire-ini uyu na mweuria atiriri, how big can we think of this world? And all of you know, I'm heading now to Northern Carolina. Last year nituramurire Kiea kiria maragurire bururi wa Rura nigetha makeki kanitha marathomagira huru teno yanyu ya gukombora. With a lot of sincerity, they have contributed, and they were able to buy land. They took a loan, makiongerera, na maragura mugunda. Na mwaka ucio urathirire, ngioka ngithiuruka mugunda ucio wa eka imwe. As I move now to Northern Carolina, ndiathi gutema muthingi wa gwaka ki kanitha. Maundu maya andu akwa thiini wa Ngai, andu mena meciria manene no meke atia? No mehikike, no mekike. Na niguo kwenda mutigatuike contented. Na gutire kindu kiuru ta gutuika contented. Ni kaundu karia kanini. Nwe Ngai tathikiriria yandu akwa thiini wa Ngai. Ngai anengeraga mundu kiria uramwitia. Ungiaga kumwitia no akwirorere na gigiaku gikuhituke. Ni uranyita uguo? Na Ngai niendaga kuona meciria maku na kio giaku kiria wina kio na kiria urenda wira wa Ngai uthie na mbere kana muturire waku. Na ndakwira atiriri, ugitwara mutoka it has speed limits. Vegi ni kule limit ya bia icio ugika atia ugikomba. Ona ugithie gwika kigerio no kiri na ki onda muthaitha mumenye ati gwiciria gutire ki gutire limit. Think big. Edwa kwa thiini wa Ngai. Be transformed by the renewal of your mind. Undu uria ungi wa keri ni verse 6. Verse 6 ikaiga atiriri, we have different gifts according to the grace given to us. If a man's gift is prophesying, let him use it to prophesy. If it is serving, let him serve. If it is teaching, let them teach. If it is encouraging, let them encourage. If it is in contributing to the needs of others, let them do it generously. If it is showing mercy, let them do it cheerfully. Amen? Is the word of God talking to you? No ha utari kiheo giake. Tiri mundu utari kiheo giake. Ugikorwo nduri kiheo guku thi hatikire bata wa gutura guku. Kabo tweherere tuikare wega. Tiga gututera mutu na kuriaga mutu witu tuhu. Kana tiguo. O mundu ni ahuthire ki kiheo giake. If my gift is to teach the word of God, let me teach the word of God. If my gift is to preach, let me preach. If my gift is to sing, lekenyine. Are we together? O mundu ha gutire mundu tari na ki na kiheo giake. Na uthikiririe mo Kristiano, kiheo giaku ni kirabatarania kanitha-ini uyu. Na kiheo giaku ri ni gikurutithio wira. Ni tondu riri kanitha uyu ti one man show. Ni tu ithuothe. Hallelujah. It is our church, every one of us. Kamuhari gakenda gakaiga atiriri. Can we get to verse 9? Because I don't want to take a lot of time. Love must be sincere. What? Love must be sincere. Hate what is evil. Hold on what is good. Wendo ni ukorwo uiwama. Thiini wa kanitha uyu. Hate what is evil. Undu wothe evil wiki atia utigane naguo. And what is good? Can you do what is good? And the word of God says, be devoted to one another in brotherly love. Honor one another above yourselves. Na kira gitumaga kanitha wagiriri ni mundu wothe angiigua ni aratio. Na ngwiraga ugienda kumenya mundu wothe ne wa vatari.
reke ukainuka muthenya umwe wina mutoka waku washimeni arege kuhingura gate niguo kamenya mundu wothe no aki no avata guku mutikiarikaga iritu a wira to njigua megoro muno no riria mugacoka Africa wete muiritu a wira kirimu umenye ni ukona thina munene muno tondu muiritu ucio wa wira akahingira mwana waku fridge oke hwaini akwire atiriri umurie ko muhingirie fridge umwire akwire ithiru njiraga ndiki tono kirimu kigikate kigiko uguo. Everyone in this life is very important. Na ndukana nyarare mundu na ndukana tire andu githithi na ndukana nyarare andu githithi nuona gacoco kau urona tari gakuru muno kau niko Ngai angihuthira ga gukinyirie kirathimo. Are we together, people of God? Mundu wothe thiini wa kanitha uyu ni aheo ki gitio. Everyone should be respected, and that is what the word of God teaches us today. And in verse what? In the next verse it says, be joyful in hope. Muikarage mwenake mwenage keno na kirigiriro na kirigiro kiugaga atiriri ona angikorwo maundu umuthi ti mega rucio ni magakorwo meki na mukristiano aturagio niki ni kirigiriro ndiamwirire muthenya ungi ngimuthuhujiria Jumatano ndamwirie kaundu kau ngimwira atiriri twirigite guikara na mutumia akwa riu tukoragwo turi ithuere gwitu mucii riu koguo tunyuaga cai mahinda maingi rucini nake na tukinyua cai ni twarangagia tundu tuingi muno riu ari very disturbed ni undu wa kaundu gekikite ngiona mutumia uyu ri ahota kunyitwo ni gathina ka meciria ni undu uria athinirwo ni kaundu kariku ngimwira atiri reke ngwire nyina Anjiko utaiguite Jeff Kuria kana gatonye maniriire giku kia Ngai makanirira giku kiao kia Ngai tigana na thina no muthenya uria ukaigua Jeff Kuria na gatonye ni otuthikagiriria muno kuria manirira ni tugutangatha giku kiao hindi ugie na thina no angikorwo Ngai ari o muoyo tiga gukua ngoro utige gwikatia gutua ngoro tondu riri ona angikorwo ndiragera thina-ini munene ati umuthi hena kirigiro kia muthenya wake wa rucio mwendo wakwa thiini wa Ngai tiga kunyitwo ni depression cia tuhu tiga gwiciria uhoro wa kunywa dawa ya mbia tondu we nduri mbia dawa ya thondekeirwo ki yeah kwiyumithia gitio ketua wi mbia unyuage dawa yake ya mbia na yathondekeirwo mbia ndiathondekeirwo ki ndiathondekeirwo mundu mwendo wakwa thiini wa Ngai mwathani aroguteithia kugia na gikeno thiini wake wa kirigiro hindi ria twina mathina ri be patient faithful in prayer ndamurutiria oro wa kuhoya ithe tiguo ndikwenda gucokera uhoro ucio ringi share with God's people who are in need practice hospitality ikaranie wega ikaranie. Can you become a family church? Become what? A family church. Thina wakwa niguo thina ki waku na thina waku niguo thina ki na gutire wanda na wa mugongo ithuothe we are members of one family, the Diaspora Anglican Church of the Diocese of Mount Kenya South, where everyone is somebody. Praise be to God. Where everyone is what? Is somebody. And I want to finish by verses 5. Point number 5, which is now verse... do not repay. Can I first talk about verse 17? Do not repay any evil for evil. No haha otari wekwo uru. Mundu we haha otari wekwo uru. No haha ati ndari eka mundu uru. Ithuothe twaneka
ũru na twanekwo maũndũ moru. No ũngĩenda gũthĩna ona warĩa cikaga gũkinya nda, tũra waragia ũhoro wa ũrĩa wekire atĩa, wekirwo ũru. Kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai, be careful to do what is right in the eyes of everyone. If it is possible, as far as it is depend on you, live at peace with everyone. Do not revenge, my friend, but leave room to who? To God to revenge for you. But wako thĩinĩ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ karuo ka ũrĩa ekirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. No karuo kau rĩ nĩ karekagio. Na wakarekia rĩ, ũkahota gũthiĩ na mbere na kĩ? Na rũgendo rũrĩa Ngai agwĩtĩire. Na ndũketerere gwĩka revenge, tondũ revenge nĩ yaũ? Kũrĩhĩrio nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũtũrĩhagĩrio. Na no gũkorwo twĩna karũgano thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ witũ. We have what? A story. We have a story. Let it be a story. No nĩ tige gũtũhaunt. Na tũtige gũtũra hau karũgano-inĩ karĩkũ. Tũthiũrũkaga karũgano-inĩ kau forever and ever. Tondũ ngĩtũra ũthiũrũkaga karũgano-inĩ kau rĩ, Ngai aga kahinda ga gwĩka atĩa? Ga gũkũrathima mwendo wakwa thĩinĩ wa Ngai. Every one of us have a story, but we don't waste our time in that story. And the word of God says in verse 21, do not be overcome by evil, but overcome evil by doing good. Praise be to God. Mũtikana torio nĩ ũru, no toragiai ũru na gwĩka wega. Na rĩko tohota gũtũra ũguo. Ndũkana torio nĩ kĩ? Nĩ ũru. No na mũndũ agwĩka ũru rĩ, we ũkamũtũria na kũmuonia wega wa kĩ? Wa Ngai. Na tondũ nĩnjũĩ nĩ amwe nĩ megũgĩithia mawĩra, gũkũ ti kũrĩa tũhunjagia nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Tũngĩaga gũtorio nĩ ũru na tũtũme ũtheri witũ ũtherere andũ, mone ciĩko citũ njega, nĩ marĩgocaga Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Na ũkristiano na mũthikĩrĩrie, na ũhonokio na mũthikĩrĩrie, ti ũrĩa wanagĩrĩra, nĩ ũrĩa wĩkaga. Kwanĩrĩra nĩ kwega, ndirauga ti kwega. No ũhonokio ũrĩa wa ma na ũkristiano ũrĩa wa ma nĩ ũrĩa practical, ũrĩa wonekaga. Mũndũ akona akaiga atĩrĩ, na mũndũ ũyũ ahana mũndũ wa kĩ? Wa Ngai. Ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai. Merirĩrie Ngai wanyu. Ũyũ wa diaspora rĩ, nĩwe gwĩka atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nikio gitongoragia haria metĩkĩtie. Thank you muno. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ũrĩa ndege yumaga thĩ naguo ĩgĩthiĩ nĩgetha yũmbũke, ĩngĩaga gũteng'era ũguo ĩteng'eraga ndĩngĩthiĩ igũrũ. Nĩ mũĩ ũguo? Hinya wa kiugo kĩu nĩguo rĩu ũgũtũma mũmbũke, ĩtiguo? Na nĩgetha kanitha ũyũ ũtũre na ũthiĩ ũkũrĩte from one glory to the other. Rĩu ũrĩa tũgwĩka, tondũ nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho, na gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũtarĩ na kĩhoto ya gũcokeria Ngai ngatho. There are so many reasons for us to give thanks to the Lord. Katiguo? Rĩu cokia meciria maku na thutha. Ona ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ona ũrĩa wokire gũkũ, ona gũthĩnĩka gwaku, ona kũrĩa ũkinyĩte, ona ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Katiguo? And he is ready even to do more.
koguo ri gucokeria Ngai ngatho kwina andu mana thie gucokeria Ngai wao ngatho na makaheo bahasha ndirego guo nigetha ko kwina mundu tai na bahasha korwa nengereta athuri a kanitha wathire gucokia ngatho no agiciria aracokia ngatho nundu wa mutungatiri akioya bahasha yo na tundendaga mutungatiri wari kou na athuri a mwakanitha oire bahasha yo agikira waru na waru yari mbuthu na agithi haria mbere na gikeno kiingi muno athi gucokia ki ngatho no henie mundu no ndungihenia are we together no henie mundu no ndungihenia ki Ngai ona kire turoka gucokeria Ngai ngatho na kio muthe ti kiiganu tugitara maundu maria Ngai atwikire ni mwini andu igana me kuria Kenya mugwitaga jamuhuri marenda guka guku na ni magite visa emuti uyo uguo ona amwe ni anyu ona amwe ni family cianyu ona amwe ni athuri anyu ona amwe ni atumia anyu no ni magite we waheirwo niki nducokerie Ngai ngatho ni undu uguo koguo woe bahasha yo na bahasha ona agicokia muni araga Ngai undu no takwanirira ati Ngai ndoka kianjiriria giki gucokeria ngatho no ni njui ni ukunjika maundu mangi ki manene ena nyamu muhuthagira etagwo ki ni Zelle 20B -785 -5481 okon gwe yandikitwo twi hamwe riu aya riu ura turenda ura tugwika na ngatho mundu erehagira mbere ngatho mundu areha kigongona-ini and this is the altar thoma na mbeo Zelle. It is already there. Beautiful. Hi, can you check from the screen? It is already there. No itakio kana ndo memo na mnaona screen. Kuna ingine iko huko juu. Oh, sawa guy. You can check that one Here in there. Na reage. Jimire basha haha. Koguo tongoria kigoco. Woinithia riu rwimbo rwa uka gucokia ngatho sawa na tuguthi na kamubango rekei tuthi na kamubango tondu kanitha wa Anglikana wa kamubango tukwanjiriria na mwena uyu na twanjagia thutha nigetha mundu agathie agicokaga twarikia mwena uyu tukia mwena uyu twarikia mwena uyu tukia mwena uyu turikie na mwena uyu are we together atire kwatekana They are told to gucokia ngatho ndimwire the next step what we are going to do. Are we ready now? Aya, be upstanding now. Naba shi screen ndio gucokera. Aya. Twende kazi. Ngatho icida cituma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningire urotoro kumagio indi ciothe ni undu wa karu wakuwe Emmanuel mukira icio ngatho ciakwa kuma nini-ini wakwa niguonete wi mwega kiambara umuthi na rucio nginya tene itirari unene ciana ngora rimwe ningitigira Ngai guoya roho ria wakireire ndikona nyitite guoko ngomire mukira icio kuma nini-ini wakwa niguonete wi mwega
nĩ tuoko rĩngĩ mũthamaki. Thank you Ngai nĩ tondũ waku ona ũtugi waku mũingĩ. Awa mũthingu ici twarehe haha nĩ ngatho kuma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ithe witũ wa igũrũ. Mahinda-inĩ maya nĩ kũrĩ andũ meherete thĩinĩ wa muoyo ithe witũ, no ithuĩ baba mwega na mũthingu kuma ũrĩa ũtũkĩrithia Mwathani nĩ tũkoretwo twĩ muoyo na twahota kwĩrehe nĩ tũraria Mwathani no tũgũcoka twĩcware kũrĩa tũgũthiĩ wa igũrũ. Nĩkĩo tũgũkĩte gũgũcokeria ngatho ĩtĩkĩra gũciamũkĩra tu ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha itwarithie wĩra waku na mbere mũthamaki mwega. Na waya endo aitũ aya marehe ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathime tũrĩ ithuothe no twĩke wega mũthamaki Ngai ithe witũ wa igũrũ, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ tũtanaingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani tondũ nĩ tũranjĩrĩirie parish ĩno ya diaspora. Kwa gũkorwo kwĩna mũndũ wĩ gũkũ ũrenda kwamũkĩrwo as a member, that is number 1. Nĩgetha tũtige twakwamũkĩra rĩu ũkorwo wĩ waku. Kwĩna andũ twamũkĩrĩte Wednesday matarĩ marĩa gĩathĩ for 3 months. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na rĩu nĩ ũkwenda kwamũkĩrwo gĩathĩ na ũramũkĩrwo gĩathĩ tondũ wĩ mũmemba wa parish ĩno na kanitha ũyũ, nĩ tũgũkwamũkĩra tũtanathi metha-inĩ ya Mwathani. Nĩ tũraiguithania? Koguo number 1, angĩkorwo kwĩna mũndũ woka tũmwamũkĩre rĩu with the authority given by the bishop as now the archdeacon of this diaspora church, nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra nĩgetha ũtuĩke mũmemba wa kanitha ũyũ. Are you there? Number 2, rĩu mũndũ ũkwenda gũcokio gĩathĩ no tuge ũũ, na nĩngwenda kũmwĩra ũũ, arĩa macokirie gĩathĩ rĩu acio matingĩcokio rĩngĩ. Ndũĩ twathire kũndũ Maathai-inĩ mũndũ nĩ abatithirio no na nĩ twathiĩ aronda gũka kũbatithio rĩngĩ, mũndũ abatithagio merĩ na mũndũ acokagio gĩathĩ maita merĩ. Koguo nĩ arĩa mangĩkorwo mokĩte ũmũthĩ ũyũ na nĩ makwenda gũcokio gĩathĩ, njoke njuge ũũ, ndamũthaitha tondũ nĩ mũrathomeirwo decree ya gũtuĩka ĩno nĩ parish under Diocese of Mount Kenya South. Tũikarie tradition itũ ya Diocese ya Mount Kenya South. Are we together? Yes. Na tradition ĩmwe nĩ ta rĩu Mothers Union. Icio nguo mwĩ nacio nĩcio cia Mothers Union. Katiguo? Koguo andũ matikae gũthiĩ wathi wona angĩ magũrĩte kũndũ kũrogekĩra o ũguo aca. No nginya to maintain our tradition. Number 2, watuĩka kanitha wa diaspora wa ACK Diocese Mount Kenya South ũikare kũu. Hello? Ũikare kũu tafadhali. Ti Sunday ũkoneka gũkũ, Sunday yake ũkoneka na kũu kũngĩ. Rĩu ndũmenyekaga wewe wa mũtũ, ndũmenyekaga. Rĩu mũikarie kanitha wanyu, mũkũrie kanitha wanyu. Nĩ tũraiguithania andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani. Na rĩu gũkũ ũrĩiguaga wega mũno tũnyĩmbo nĩcio tũraina, ibuku rĩa kũinĩra Ngai, ĩno nĩyo thara itũ, arĩa makwenda kũbatithio, arĩa makwenda kũigĩrwo moko marĩthia ũguo, katiguo. Tondũ gũkũ nĩ ndĩrona ta kwĩna mix up nene mũno, ũguo tũthiũrũrũkangĩte na ũguo ndanoka. Nĩ ũkuona gũtirĩ, kwĩna andũ matarĩ maiganĩra. Aigua kanitha no wahingũrwo mwena ũmwe hakuhĩ kũhana ngũrino cia gwitũ Kenya. Ngũrino cia gwitũ Kenya, onaga mũndũ agũthagũtha karĩng'arĩng'a ũkona akĩbatithio rũĩ na harĩa. Ũkona muona ũmũthĩ arana kĩremba kĩa redi, ũkamuona kĩa white, ũkamuona rĩu mũndũ ũcio nĩ arigire. Na nawe no ũthiĩ ũhoe makanitha ũguo mũico ũgũrũke. Tũmawĩtĩkio nĩmekire atĩa? Nĩmaingĩhire mũno andũ aitũ thĩinĩ wa Mwathani. Ndakĩmũthaitha toguo mũbishopu wa mwĩra amũtiga mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa diaspora church under the Mount Kenya South. Tũkamũkora ha na nyina wa Ngarĩ ndamuona gũkũ. Bwana asifiwe sana, ndakena. Thengiũ mũno nyina wa Ngarĩ. Twĩ hamwe. Haya, kwĩna andũ marenda kwamũkĩrwo gĩathĩ, hihi matirarĩte gĩathĩ for the last 3 months. Hi Joki, thank you very much.
cione acio ni atiriko na riakwa kuria gugwitwo ngure no na ni maracokire riu mumenye ni atiriko ni guku riu ngari guku na mubishopu yoyo na mubishopu yoyo kogwo guku mucii karibuni nyumbani wawini karibuni nyumbani. Amen. Thank you very much. Kogwo hatire mundu ni gatuthi na mbere na giathi kia mwathani etiguo nitoa yes just come na mweri hitire no theri ara maramukirwa giathi na tonwa na ngoro-ini tigwo nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega wanyonia mahoya ni wega Ngai ni wega makiria owe waiyurirwo ni tha na ndugaruruke nikio undirikanaga makiriganira na ni wanjikire wega wanyonia mahoya Waithira handu-ini ha mubishopu wa Diocese ya Mount Kenya South na kanitha uyu wa diaspora ni ndagucokia giathi-ini kia mwathani na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Elizabeth handu-ini ha mubishopu wa Diocese ya Mount Kenya South na kanitha uyu wa diaspora ni ndagucokia giathi-ini kia mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Stanley handu-ini ha muthikavu wa Diocese ya Mount Kenya South na kanitha uyu wa diaspora ni ndagucokia giathi-ini kia mwathani na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. James handu-ini ha mubishopu wa Diocese ya Mount Kenya South na kanitha uyu wa diaspora ni ndagucokia giathi-ini kia mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuheo chorus twihariririe nigetha riu tuingire thiini wa giathi. Asanteni. Twa kutea twakuinamirira we mutheru ndagutea we wambararitio iguru muno ndagutea twakuinamirira we mutheru wakwa wameya Jesu niandireire au mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩonje mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Reke ithuothe riu tuingire meciria maitu mothe na ngoro citu tucirehe haha nigetha twiharirie ni undu wa kwamukira thakramenti iria theru iria twikiraga hinya na gutuhe kirigiriro. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na marati theru
na mwina kira na andu aria angi ninge mwenda guthie na mithiire ingi mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru kuma umuthi kuhiririai mwihokete Ngai nigetha muiyukie thakramenti ino theru na nigetha mumumburire mehia manyu muturitie ndu na uhoreri twi hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa njĩo ciothe mũcirithia wa andũ othe marĩa twĩkũragia Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria maũndũ maitũ nĩ tũregera magaka maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru twamarikane tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũgĩkĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mwĩtũ nĩ ũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre atĩ gũtũma gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthire ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ na weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe makahera mehia mao na manare merekeire kũrĩ we makwĩhokete na nĩ magakirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria wĩhia wanyu wothe aromwamũra Ngai na aromũhe hinya wa maũndũ mothe marĩa mega ona ningĩ mwathani arotĩkĩra gũkamũkinyia muoyo-inĩ ũcio ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Oriai ngoro cianyu na igũrũ tũgũciroria na igũrũ kwĩ mwathani tũgathe Ngai mwathani witũ nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo itherũ mwathani ithe witũ arĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ wĩ Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno ona ningĩ nĩ wega ona ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgatha hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe na makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũgũtũrehete nyũmba-inĩ ĩno yaku twĩna itanya rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanitha ũyũ na irathimo iria ingĩ ciothe tũrathimĩte nacio nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia twĩgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ kũiyũre mũnene waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno tũtingĩeta gũkwĩre methĩ-inĩ yaku we mwathani twĩrwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwamũrũga metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani witũ nĩ wega tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũgo mwende Yesu Kristo na tũnyue thakame yake twagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ona ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩno ona ningĩ ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akue mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ya kĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe na hĩndĩ ya kĩruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩagĩrĩru kũna ona rĩrĩa rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa waugire na agĩtwathani wake mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũgũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo ciothe we wombire nacio nĩcio mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru na hĩndĩ ya maũndũ maya mambirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno nayo thakame yake ĩrĩa ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra Amen. we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa ningĩ ũtogo marĩkia kũnyua cia hwainĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ nĩ amu ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage Amen. mũici wa bamĩrĩ Ona Jesu yakenirio nĩ thakame
ma kirindi mwathani tutiagirwo ni gukwamukira tondu turi ehia no Ngai etikira kuga kiugo kimwe tu uhonie ngoro citu uhonie meciria maitu utuhonerie kanitha uyu Ngai utuhonerie meciria itu iria twatigire Kenya ona utuhonerie maundu maria mothe maratuthumbura thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũgũri ayo ĩngĩthekatone wehe yakĩoya kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa wa mehia Jesũ nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩ kĩonje mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ndatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire
And I want to remind every one of us here that anointing is optional. Anointing is not compulsory. Anointing is optional. You may decide not to be anointed. And people are never anointed to die. That is a very bad mentality. Adu magiaga. Ati modo anointagwo ore orekatea. Orakua. You are never anointed because you are dying. But I want to remind you that anointing breaks limitations. It makes the impossible to become possible. Anointing opens doors. Anointing brings healing. Anointing brings forgiveness of sins. Anointing gives you peace. Anointing gives you the fullness of life. We have many people who have testimonies of what God have done to them after the anointing. Yesterday when we were at the park, the dairy of Hemodo, Mutumi Ogukako Jano Modi, Netodo, I conducted an anointing service. Agedie Kosaria Visa, Nagekatea, Nakeo, Wetikio Ake etiketi at the Ahiro Visa because she was anointed. Reu Oyokadini wa anointing service, yeno, oke ohigolete gorea kudakiri oreda kumakwe gai. You come to God and telling God, this is what I want from you. And that is what God shall do to you. Why should we be anointed? It deals with the devil. It breaks curses. It brings inner healing. It shifts your seasons. And even it changes your seasons. That is what and how powerful anointing is. And so, people of God, everyone who is willing to be anointed will come. Na demoririkani erere ando megotuika anointed. Angikorwo urenda yaga ikorathima kio kia moko maku githereme mundu okaga tabu okorwo ni akohona ni urenda kuhona mundu orotaga kwi mutungatiri ukamuoria ki thithi nigetha agakwanoiti thithi na mutharava na ndugakorwo na ihenya tondu moko maku meri no muhaka macoro kabururi gake ka mutharava with the anointing koguo ndugoke tari kugutha aragutha moko. Are we together, people of God? You wait for the anointing to be done. Na warikia tiogo wathi waikara thi wathi waikara thi wire Ngai uria kwenda wenda kuruta gitambayo mahure anointing ni iria nene iria thiini wake wa ngoro yaku wenda kwihaka hario kwihaka wihake maguta mariku no ndugitinda na moikarite ukiraga andu ndigukugeithia ni ndwikire anointed ndikukugeithia ni ndwikire anointed aca mwenda wakwa thiini wa Ngai ningi uyu tiogo ni witikio. Amen. Kei turugame nigetha turathime maguta. Come, Holy Spirit, we are weak, but you are strong. We are poor, but you are rich. We are sinful, but you are forgiving. We are sick, but you give health. Come to us through thy Holy Spirit, so that we may receive all that you plan for our healing and restoration. May your glory and honor come back to thee, through Jesus Christ, our Lord and Savior. Come, Holy Spirit, we now wait upon you. Our lives are needy, our hearts are open. Bring to us the healing touch of Jesus. Move among us in your power and grant us healing and wholeness of life through Jesus Christ, our Lord and Savior. Consecrate this oil, Lord, which your servant is about to use for the anointing of these your people. May all those who be anointed receive healing, receive forgiveness, receive peace, receive fullness of life, and even eternal life. And we bless this oil in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So the archdeacon will be there to anoint you. And remember, dogiano itone mudoge, mudo ano itawonoke. Now mutugateri. Dogiano itone mudoge. So those who want to come for the anointing, please come. Toke inatiga wale mwena wako. Tiga wale mwena wako kedo elera
ingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩhi wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũherani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ Bwana sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu
all stand now for the reading of the psalm. Psalm 20. Can you say amen after every sentence? May the Lord answer you when you are in distress. Amen. May the name of the Lord of Jacob protect you. Amen. May he send you help from his sanctuary Amen. and grant you support from Zion. Amen. May he remember all your sacrifices and accept your burnt offerings. Amen. May he now give you the desires of your heart Amen. and make all your plans to succeed. Amen. We will shout for joy when you are victorious. Amen. And we shall reap our banners in the name of the Lord. Amen. Now I know the Lord save his anointed. And you are anointed, isn't it? Yes. He answers him from his holy heavens Yes. with the saving power of his right hand. Amen. Some trust in chariots and some in horses. Amen. But for us, we trust in the name of the Lord. Amen. They are brought to their knees and they fall. Amen. But we shall rise up and stand firm. Amen. O Lord, honokia ndungata ici ciaku mahingirie meririria ma ngoro ciao na mwathani Ngai wikire uira mweru tunui-ini twao ati thutha wa gutuika anointed ni mamukira hinya mweru. Yes. Almighty God, the Father of our Lord Jesus Christ, Savior and Healer, we thank you for your presence with us in this anointing service. We thank you for your healing touch of distress our heart, of the distressed hearts and minds, for the healing of our physical condition, and for the great gift of peace and tranquility of our minds and spirits. We thank you for caring and carrying our cares, our anxieties, and all that wears us down. Thank you, Father, for your forgiveness and for the deliverance from all satanic evasions. We thank you that we are going home, facing life with confidence, for we are free and free indeed. Yes. Through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga oya naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthenya hinya waku ingĩikaraga na kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma gũgũcokeria wega waku Mwathani o igũrũ no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũiguage gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũiguage gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũiguage. Amen. Tikare thĩ nĩgetha tũrie Moses angĩkorwo harĩ ndĩa kuga na ũkĩgwete nĩgetha rĩu tũheo kĩrathimo. Thutha wa Chiriko nĩ kũgweta ciugo igĩrĩ na ningĩ mũhe kĩrathimo na tũmũmenyithanie na mũtungatĩri Mercy. Thank you muno Bishop nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Mũrĩega inyuothe. Twakena nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ
muthenya-ini wao kagucokia ngatho ithuira tungiuga ni Ngai witu amwike wega, Ngai witu amurathime, Ngai witu amwambararie na amwike maundu manene na mautugi. Ingĩenda kũgweta mathaa marĩa twambagĩrĩria kanitha gũkũ toguo Archdeacon na Bishop maroiga gũkũ nĩtũteng'eraga mũno nĩ ũndũ wa mathaa, ona rĩu kũrĩ andũ megũkiumĩte wĩra na kũrĩ andũ megũgĩthiĩ wĩra. Tũranjirie kwambĩrĩria service thaa 3:30 cia rũcinĩ, ikĩgĩkinya thaa 5:30 tũgakorwo tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa arĩa mekumĩte wĩra moka twathoma magacoka magathiĩ magagĩkoma hanini magacoka makahota gũthiĩ wĩra, na arĩa megũgĩthiĩ hwaĩ-inĩ magagĩthiĩ makahurũka magagĩthiĩ. No kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthiaga no tũkĩ-adjust mathaa kũringana na tũkũiguana na inyuĩ, nĩ tondũ kanitha ũyũ ti witũ o toguo Bishop aroiga, kanitha ũyũ ti wakwa, kanitha ũyũ ti wa mũtungatĩri, kanitha ũyũ nĩ wa Ngai, na koguo nĩ tũgĩthiĩ tũkĩaragia tũgĩkĩbangaga ũrĩa kũgĩkorwo kwagĩrĩire makĩria ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra tũrĩ ithuothe. Thank you so much. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukutendresa. Nitogokogosha Jesu, Jesu gatoromeka gai, thakame yakuitheragia, ndakugosha Mwathani. I could have wished us to prolong that one because it is so powerful. It reminds us of where we were casted from. Bwana Yesu apewe sifa. Yetagwo Reverend Dr. Mercy Macharia, a born again Christ Lord. Ndungataga na kĩgongona gĩa St. John Onision Anglican Church harĩa Kent nĩho tũtungataga, na ndĩ mũrata mũno wa ndũgũ ici cia haha matukũ maingĩ kuma 2017 tũtungatĩte mbũtũ mũno na ndungata ici. Wednesday jautire gũka was he held up at work ona kodia here ni apology na ni kuhera mehia to I belong to the group aria maheraga mehia. Bwana Yesu apewe sifa. Na koguo gekeria gwetha mu bishop ndamenya mu bishop wakwe gukona no wanjirete o kahinda na ngikimwira muthi ni guka nigetha here mehia na njira ya agiri etari ya thimu ni. Bwana Yesu apewe sifa. Ko I belong to these brethren, they mean a lot. We have served with them na kuria mwena uri ungi na ni gwenda kugweta here also ni gwenda kuona our mother Moroithi tuli leader wa Gakuo tondu nĩ wanjohire gĩtambaya kĩa matha. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo nĩ mũira kodino didi na kĩhuria handũ ũrĩa andũ mahuragia mwene ũrĩa wakĩnjĩkĩrire akĩrĩ haha, na koguo ndũgũ itũ ĩkĩrĩ ndũgũ nene. Nĩ tũtungatĩte na baba askofu kũrĩa Mount Kenya South, and therefore when I saw him I was just missing to give him a big hug. Rĩu nĩ mũgĩkanya na ngĩkumbata mu bishop ũguo mũkona nĩ twarũmania wega mũtikana hĩngĩke tafadhali. He is my father. Na datigirwo moko-inĩ when my father went to be with the Lord. Datigirwo moko-inĩ maya katigwo baba askofu. Ha niho datigirwo na koguo this is my father, and when he is here I feel very much humbled. Tugatungata kũrĩa St. James Cathedral, the PCC member, and I left the PCC when I was still a PCC member when I came here. Now we have come my journey with my father, and therefore I feel so much at home. Otherwise, you are my friends. Kwa St. John niĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ kwanza mũciĩ mũno koguo rĩa mũrinyona ngĩũka gũkũ mũtungatĩri ũgagĩtĩkĩra gũkĩnyamũ kĩa to niĩ ndĩ wa gũkũ mũno. This is miri yakwa ĩ gũkũ. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwathani egũkĩathana igũrũ rĩa ria nĩ rĩkwaria ũndũ ũngĩ rĩa kwaria no rĩrĩkĩaria. Bwana Yesu apewe sifa. Others, God bless you. Keep praying for us. We keep on praying for you. Na toguo mũbishofu auga tũthiĩ na mbere na kũhuhĩre kanitha wa St. John wina miaka 3 na ndukataga gakundi kanini muno ga Christian, but we feel the presence of the Lord. Na my father atanahurũka njĩrire atĩrĩrĩ ngahuhĩrĩrie. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩu ndũraga harĩa Kenti huhagĩrĩria na inyuĩ mũhuhĩrĩrie ona inyuĩ mũrĩ aingĩ mũno gũtũkĩra kwa mũhuhĩrĩrie. Na toguo mũbishofu auga it is about you people coming on board with the whole of your heart. Na mwathani atũteithie mũndũ ndakae kũhuhĩrĩria na mwaki na maĩ. Yudata kwa jia kuhujana ni kuhujio ni mubishofu baba. Thank you mono Bwana wabariki na Ngai yangu ndinapenda kumwika wega, and I feel so much humbled even my archdeacon. Ngai akorathime.
So thank you. Hena ciana mu bishofu. Na tondu kanitha urakura ni ciana itiguo. Tene makuhoya tene makwenda gwika undu hoya they. Can they come? Yes. Yeah, let them come. Mera ihu. Haya, magiukaga njugio maundu meri. Kira gitumaga andu mathie na mbere ni kuriganirwo ni maundu maria mahutukite. If you read in Isaiah, akiuga atiriri, that you should not dwell in the past, neither think of the past. Hello? Maundu maria mahutukite matiganwo namo. Because tugaga atiriri andu atuthoma thomete kidogo. History kana maundu maria mahutukite no makuririkanirie mistake ire wekite. No ndungitura thiini wa mistake iriko. You must move on to the present and to the future. So that is very important. Number 2, kanitha okuraga no nginya okorwo na kindu gitagwo forgiveness. Nituraiguithania. Kwina andu maturaga makuite mirigo. Andu magatura makuite andu ari angi. Ugukua mundu nginya ri. Ndukomaga gwake, nduriaga gwake, ndurutaga wira gwake, usibebe mtu. Andu mararwara cukari, makarwara pressure, magakua tukamathika nundu wa gukua maundu ma andu ari angi. Nacio rakua marara magithekaga. Ona wathie makauga ni aumeria. Tutigane na mundu. Tigana na mundu. Koguo mundu wa kwihiria toguo mubishofu uga. Tondu andu maturaga makuanite. Andu acio na Ngai ndangihota kumarathima. Ona roho wa Ngai ndungikorwo wi handu ta hau. Koguo twitikire tugie na uhoro ucio wa kurekanira na ni kurekanira na kuriganirwo. Hello? Kurekera na gwika atia? Na kuriganirwo. Warikia gwika uguo ri undu ucio ungi wa gatatu ri jiachilie. Tera mundu ucio ungi jiachilie. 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 Ciana cieko. Haya kujeni sasa. Ujiachilie. Nigetha maundu mahote kwagira. Haya karibuni.
Makofi mazuri. Eko mwalimu wa Sunday school. Tathikiriria hii. Exactly. Kuja hapa. Reke ide mwire. Mwenda kanitha ugutura. Mwenda kanitha ugutura. Kanitha ukoragwo na maundu matatu. The church that is sustain itself, the church that governs itself, and the church that propagate itself. Kiu ni githungu ni muguthie kurora. Sawa. Kanitha uyu nigetha ukure. Kanitha uyu nigetha uture. Ni hau muona andu acio. Ndamuthaitha no ko ni TV mukugura na indo iria ingi. Na tumwina nyumba guku ni ndoni irathi nyingi. Mutikae kuma mucii. Mugatiga ciana cianyu. Ndamuthaitha. Acio ni watongoria umuthi na rucio na matuko macio mangi mageka atia. Na tunijui ministry yo ndiri guku. I have gone to most churches here. Mutugateri mase. Eyo ndugutiri mundu wiciragia horo wayo. Na mundu rogeciria horo wa ministry ndaritaya. Ngokeyo guku. Nie ngokeyo ni ndikwenda andu aya. Nie ngoka ya ciana ndaritaya. Kundenda kuga atiriri mwalimu anyitirirwo wega. Ahea all the facilities that are needed. Nigetha mukurie kanitha uyu. Tondu kanitha wa Kenya na wa Diocese ya Mount Kenya South no nginya ukorwo na children, ukorwo na teens, ukorwo na kayo. Ona tukigia na icio ingi. Na njugi atiriri. Hatiri bata u concentrate muno na matha na kama. Acio gutire kundu mangithie. They can go nowhere. Na gutire kundu mangitikirwo. No maikarire guku. No aria maramenyekana mena hinya na mena kioneki na ni marathie handu na mena indo ni acio muona handu ariku. Koguo your effort ethie muno kwe children ministry, kwe teens ministry, kwe kayo ministry. By doing that ni muko mukimenya atiriri hena kanitha wa muthi na wa rucio na woke. Kimani, thank you very much. Kimani, why are you? Haya, come over. Kimani arekia Steve, mubishabu aturekirira kirathi. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ajikai uguo ri oranyona. Muthui njika uguo tondu wi murata wakwa. Thengio. Njitagwo Steve Kang'au wa Kamundi. Na ni honoku ni nyenda Ngai ni undu wa kuhonokia. Mwathani agocwo. Ni njiraga andu nie na ngoma twiki turi uthu. Hetwo Kimani na nie ndietagwo Kimani. No kaundu karia gwika kahetwo Steve. Tondu nake Steve ni akiwitu maundu twiri tutatu ringi Kimani atangika. Ithuĩ mundu ndakirwo ni ari kiheo giake. Nie na nie kiheo giakwa ni mwaria ciene kana MC. Thimutiki uyu guo. Nie njitagwo mwaria ciene na riu haha mbere itu tutanamba gwika kaundu abai muikare thi niguo njire njuke kaundu karia ndirenda twike. Tondu ni kaundu gekwenda gwikwo na njira ina mutaratara. Itanamba gwika uguo niguo kuga kaundu kamwe kumwira wa mbere nyambe njue kamweke gaka ndimucokerie ngatho mubishofu witu Deacon witu ni undu wa wira munene na mwega murutite kanitha-ini ino na America na Seattle. Tondu ni kuragiire mururumo nikaba kumwira ma ikuragiire mururumo kana mutiguite mururumo. Koguo uguo mubishofu watwira ni tuwire ubara nayo ni yeka atia ni yehanda na ithui twiridi tondu watwira ni ukunyita hia na ithui twitumiririe ki twetekere mateke riu kuoguo ithui twiridi kumiriria mateke tondu na inyue na Deacon ni mwatwira ni mukunyita hia. Koguo tutire na guoya na ni muwi tutire guoya kana mutiwe tutire guoya. Tutire guoya na ni tukuruta wira wa Ngai.
ni kwenda gucokeria mundu wothe ukite giikaro giki ngatho ni undu wa guka kanitha ino itagwo DAZOC, itagwo Diaspora Anglican Church of Kenya, iria umuthi uyu i Mount Kenya South under, na ni wega ha munyite at Deacon ya Kabete, iria itongoragio ni Venerable Richard Kamau. Tikai tuhurire Richard Kamau muruhi ni gwitikira gutuoya na uguo twi anda mutungatiri witagwo Mwai. Koguo iyo niyo kanitha itu itagwo DAZOC, twina at deaconry na twina diocese, tondu uguo niguo wangirikana uria tutuire tuhoyaga. Riu mundu wa Anglikani ukimenya riu kanitha yaku ni iriku, tondu Anglikani iria wiriragiria ina miria o Anglikani ni nyanjie ni Bishop witu Charles Muturi. Ngirikiriria ni gwenda kumuhoya ati mwatwarikia kanitha tutikainuke please. He kindu tumuhaririirie gitari kinene muno, mutikainuke turumanire kindu kiu ni undu wa Mwathani. Leu ithuothe haria Kimania gwitagirwo twitikire kurugama na andu a praise and worship. Leu haha ni ngwenda muine tondu tukwenda ku appreciate mungikwo wega. Mugikuyu augaga mundu ni acokagia ki, mundu ni acokagia guoko. Mu bishop witu ndatwikite wega ni gutuhingurira kanitha, akauma Kenya akomiriria agoka guku, reke tugwite gwa Trump, agoka gwa muthuri ucio tutekugweta muno ringi, na akahota kuhanda kigongona ku rugama ina iguru. Praise and worship, twende mbele, twende ati Deacon witu rugame ha niwe tukwanjiana au ati Deacon Shai Mwathani witu thutha worio twikite na gwitikira tutwike under you at deaconry kanitha uyu wa DAZOC, naguo ni uronire ni wega ucokie guoko na kiheo kiu twakuhe na ngoro njega ni undu woria utwikite, na Mwathani arokurathima wakihingura gigakuririkania ni wokire DAZOC na wina at deaconry guku. Bwana asifiwe. Kaitohorera ruhi ni undu wa horo acio. Asante sana. Keti ikarathi inyu andu a DAZOC mkoka mwanoga. Twende praise and worship. Asante sana mubisofu witu ni undu wa wira mwega na munene urutite na gwitikira kuhanda kigongona guku, na kanitha ya DAZOC ni yauga icokie guoko na kindu gitari kinene no ni kiri kuririkanagia ati ni wahingurire kanitha America Seattle. Koguo Ngai akurathime na next year ogiuka tugakona kindu kinene nene kwiriu. Bwana asifiwe. Tuthi na mbere tuikarage na ngoro theru, riu no tuikare thi leu with your permission at Deacon ni gwenda kumwira otoguo chairman witu atwira kanitha witu wajagia thaa 3:30 nginya thaa 5 na
Sunday tutire na registration kaba kumwira ma registration ya kanitha ino ni undu munini muno utari munene tathikiriria iyo undu uria urerwo registration ya kanitha ino ni muthikiriirie o kurehe andu eri tu just that urehe andu igana ni wa register kanitha ino tutire na member exactly warehe andu eri ugeka ona Steve timu wa kanitha ino nginya akarehe andu igana ona mutungatiri timu member registration ni ndamwira ni huthu ni kurehe andu igana eri tu ugatuika mumemba wa kanitha eriku tuhurira iruhi ni undu wa kuhuthia horo ucio ithu tutire na maundu maingi kanitha uyu turathie tuhuthitie maundu to ni wa Anglikani koguo ni ndarehe andu eri uyu andu eri ma ndingumwetha ndagikwira ureke ndinjicwo kanitha uyu ugagika atia kuma Sunday no niguo turajia registration bishop witu haria he muiretu wetagwo Viona rugama na iguru muiretu ucio ni witu na tukoretwo nake kanitha ino rugama Viona neno hiki wake September 12 na ni wega kumumenyithia tugathiira muiretu uria witu hiki tondu ni muiretu turutagira wira munene kanitha-ini. Asanti sana na Ngai amurathime. Maitu agitagia uhoere irio. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tuhoe. Mwathani ithe witũ mwega wa igũrũ nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkambaria rĩtwa rĩaku rĩega ma. We nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. We nĩwe Ngai ũrĩa tũhunjagia. Ũtarĩ wa gũtukanio na mĩtukanio ya thĩ ĩno. Ngai wa igũrũ. Ngai we wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ waku. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Mwaka ũyũ wa 2026 mweri ũyũ wa August ũmũthĩ arĩ mweri 9 nĩ woĩ rĩrĩa wombire thĩ na igũrũ atĩ nĩ gũkagĩa ũndũ ta ũyũ na nĩkĩo nĩ tũrarigwo nĩ ciugo irĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Amũkĩra ũgoocioneri ciothe Ngai witũ nĩ ciothe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩakinya na nĩgetha tũrĩanĩre kĩrĩa ũtũhete ona tũnyuanĩre. Tũrathimĩre Mwathani na nĩgetha cituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ. Ona arĩa macithondekete Mwathani witũ ũmarathime na ũmeke wega na nĩkĩo nĩ ũguo nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Tũkũhona tũgũcokeria ngatho na tũgũkumia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Creo que utilisé no lo sigue tocando Oregon que poi quella tumia watu wagachia ni kwa vitu gasie au kama para kwa ndio balisi gasie ke ibashia kwa ya koro kwa wale tukadi kwa nyumba soka ndio sio ngi warara soka za iglesia rusini mtuatano magari rukurorete na Carolina kwani kama wako na sande tukaibuka muramenya twine hida ya kiko kya moko mogo mikana ta forge bihia enironga na ore ara turehete munene wakani dole uyu kwa hike na nisara hiyo ndio ile bishop Kariuki nori de girino moko de bishop Garuya no mutubi akaigiriro ni Kariuki na jigwa bishop Kariuki to de kara mu wagega ashoka ali hado era gado atiri atana mahikira ni yukaro sidi de ko ni de karabai da mutiga mutarabai yeshoka Amen. Modarafaine. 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 Nariwo hore ni wanga yuri otageme ko yotari. Roikaria ngoro cia nyina gwiciria kwanyu nakuo. Nigetha gutune mumenyete Ngai na mumwendete. Na kĩrathimo kĩa Ngai na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani
irathimo nyingĩ ĩthũkaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Aroikara na ngoro yaku tũgũciroria na igũrũ kwĩ Mwathani. Amen. Amothamaki hinagai mũgĩthiĩ ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio mũtikĩamũkĩreni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkonwo nĩguo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio. Twarĩkia tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ megũkĩhoya tũkũgera haha he handũ ha gwĩthamba moko. Wethamba moko nĩ ũkuonio harĩa ũkuoya irio tũke tuoete irio rĩu harĩa mũndũ ekũigua iganĩire akĩrĩra no ũru no gũcoka gũkũ kanitha-inĩ na hau thĩinĩ hena handũ